Waithaka Wa Jane ni akoretwo agitheria ndeto ciegie family ya SK Kimani. No toria mukioi SK ari mwini wa nyimbo cia mugithi. Na Waithaka ni akoragwo agithie guperform nyimbo ciake live event ine iria agikoragwo agitwo. Na agagikorwo akiuga ati we ni makoretwo mandikanire na SK uria ari musupportagi thutha wa gukorwo agiperform event ine nyimbo ciake. Na riu thutha wa SK gukorwo ahurukite family yake nayo ni irenda gukorwo igisupportwo na kwoguo gukoneka ati no magire na gikaro ringi eke remix ya nyimbo cia SK na nyingi makoro makimenya ati family iriteithikaga ati thutha wa remix icio gwikwo na nyingi gukorwo agiperform na nyingi agagikorwo akiuga ati nikio akoretwo atagu-perform nyimbo cia SK riria eguthie thini wa event ciake. Oroho agagikorwo akiingirira andu aria marathondeka covers ya nyimbo ciake we mwene eta Waithaka na kuga ati ni andu ni marahitia muno gukorwo mundu ona ndarahoya rwimbo kana ndarahoya rutha rwa kwika remix kana cover ya rwimbo rwake. Na kwoguo akauga we eta Waithaka riria mundu ekumuhurira ni gukorwo akimu acknowledge na nyingi gukorwo akimuonia ena gitio na kwoguo riria ekuhurirwo kuhoyo rutha rwa gwikwo cover ya nyimbo ciake we ndangirega. Na kwoguo akera aini aria maraina ni wega gukorwo mundu akihoya rutha kwi mwene rwimbo na uu niguo akoretwo akiaria ndeto icio. Bito e wakiriganiro akiriganira ne ariganagirwo yondainira kai wakwa ruru ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie kũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ ũ kwĩna andũ aingĩ maraina wega na mangĩkorwo mena melody thaka kũngĩra kĩo ndainire rwĩmbo rũu kũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ ũ kamũrĩkĩra niĩ konoberi tiri ũndũ ta kanja ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie nyĩmbo cia SK by the way ciothe nĩ ndĩracika remix soon ndĩrenda twambe tũikare thĩ na andũ acio tondũ SK nĩ twandĩkanĩire no tũtiandĩkanĩire maũndũ maingĩ rĩu nĩ ndĩrabatara bamĩrĩ yao tũmenye ũrĩa tũngĩ ona ndaina nyĩmbo icio o megũteithĩka atĩa kana mekuona kĩ nĩkĩo wonete horeire nyĩmbo cia SK ũguo tondũ rĩu rĩ mwene nĩ akuire na nĩwe tũiguithanĩtie mwene anjĩraga thiwine ndirenda kĩndũ thiwine we ambo thiwine rĩu ndathiĩ ndaina ndona kĩndũ rĩu ngoka ngamũrehera kĩrĩa ndo nĩ athire rĩu tũrabatara wandĩkanĩri mũnene nĩguo njokere nyĩmbo icio wega andũ arĩa matũraga kĩama iko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo na njambenjereria aini arĩa othe mainaga ũmũthĩ nĩ wega mũno kũhũrĩra thimũ kana gũthi gwetha mũini ũcio ũrenda kũina rwĩmbo rwake kana nyĩmbo icio ũramenya nĩ ũciendete mũno na wathiĩ media-inĩ kana kũrĩa wathiĩ nĩ ũrĩcinaga mũno nĩ wega mũno rĩu hena tũirĩtu hena wacuka wacuka rĩu okire akĩina kabaya rwĩmbo rwakwa ndanjũririe ndahũrĩire thimũ at least mũndũ anahitaji yako ka respect tu unipigie simu uniambie baba juu mimi ukiniita baba mimi by the way ukiniita baba niko sawa baba nataka kufanya hivi song yako nataka kufanya hivi is it possible gwirei kana asa ijakawewa kagioine nema nĩ twa thomana karangũ kanitha ona ngĩũka auge ĩĩ na niĩ ndona karangũ tangĩingia sista akwa niĩ ndinauga nĩatindaiga no ena igongona mweri thate nĩngamũrĩria hau mweri thate mweri thate 30th aria Royal Stadium ena igongona nĩngamũria kana nĩ angĩahikie sista akwa ũritũ wa kĩremba niĩ ndũkanjĩre ũhoro wa kũruta kĩremba niĩ ndiarutire kĩremba niĩ ndatũirie ũguo
no gakofia dekira gu no na gakofia kau gakofia dahlia thukuru kaigo imwana cigithirikia ati wina gakima kioko ah mothenya umwe twina buratha ya karangu ndironiria postieto hindi ngi ngiona ndari ngirigwo niki atari na ningithie ngiruta. Thank you muno ni gukoro ukirorera na are maraki watch for the first time utigakiriganu ni ku hit the subscribe button, it is free of charge. Na are maragicokereria ringi ni ndimwendete muno na ni thank you ni gukoro mugi support my channel. Tukoro tukionana rita ringi in the next video. Bye bye.